nĩ ceceni ya Inooro TV. Good morning. Karibu sana. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 31. Mweri 31 nĩ kuga nĩ mũthenya wa mũthia wa mweri wa 8 tũkĩingira mweri wa 9 kumagia mũthenya wa rũcio. Ngakunyita ugeni ndĩnyihĩtie thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ kuma rĩu nginya ndecire thaa 3 tũkorwo na mwago mũthurane na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro kana ũrĩa bũrũri ũhana na nĩ kũmenyithia thĩinĩ wa magathĩti marĩa tũkũmuramura na mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa Munene na nĩ tũgũcoka tũkorwo na senator wa kũrĩa county ya Laikipia John Kenyua na thũcio tũkorwo twĩra Dr. Rose John tũkĩrora ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Iyo nĩyo line up yakwa nĩngũgũtarĩria wega ũhoro wayo. Na reke nyambe ngũthomere kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũhetũkĩre gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gitũ mũndũ ũrĩa ũtũtũmĩire aratwĩra kĩraima ibuku rĩa Ayubu 19 kamũhari ka 25 araiga atĩ nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ o muoyo na mũthia-inĩ nĩ akarũgama kũnjarĩrĩria. Nĩ njũĩ atĩ mũngũri arĩ o muoyo na mũthia-inĩ nĩ akarũgama kũnjarĩrĩria. Ũyũ nĩ maina wa famu arĩ kũrĩa Marĩra kana maina wa famu kũrĩa Marĩra nĩwe watũmĩra kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ. Reke ngwĩre God is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Good, ndamenya nĩ wacokia otogo my director acokia mũndũ gĩtwo Brendan Dubai kuma kũrĩa mwena wa Meru na nĩ andũ a Meru ingĩwĩra mũgeni mwakaiga nĩ kwega sana. Thengio mũno kana no muge nĩ kwega buru. Karibuni sana. Reke nyambe ngũmenyithie marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ cierĩ na ngathĩti-inĩ citũ cierĩ twĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Na ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩ mwena wa ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mĩario ya ũiguano mwena wa Ruto na Raila nĩ maiguanĩire kĩrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria kana maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio maũndũ marĩa mekũigwo metha-inĩ makorwo makĩarĩrĩrio nĩ maiguanĩire. No he handũ ngũkwĩra ndĩrona ũrĩa haranyitana kidogo kũratuĩka ona marĩa matakaiguanĩrwo tondũ maũndũ nĩ mekwarĩrĩrio na mothe nĩ mekũrehwo metha-inĩ nginya marĩa marehete thĩna megiĩ ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre na gũthũrima moimĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩga kũhĩtũka kĩa 2022 mau mothe nĩ mekwarĩrĩrio no ona marĩa matakaiguanĩrwo nĩ makandĩkwo riboti-inĩ atĩ matinaiguanĩrwo kana manĩtwaiguanĩrwo na marĩa matakaiguanĩrwo President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ makaheana mwerekera wa ũrĩa gũgathiĩ. Koguo nĩngũkwĩra maũndũ macio marĩa mamwe kana marĩa maraiguanĩirwo marĩa megũthondeka mũthingi wa kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrekire kũrĩa nĩ kũragĩrĩria gũthũrimwo maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũrekire mathako-inĩ ma thĩ yothe ma mahenya marĩa mararĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Budapest kũrĩa bũrũri-inĩ wa Hungary. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa andũ arĩa makoretwo magĩcaria mawĩra matũngĩtio magĩthiĩ gũcaria mawĩra kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja na kana kambuni ĩno ĩtagwo First Choice maũndũ marĩa ĩrarĩ yarĩrĩria mũthenya wa ira erwo ahoe mũhera nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩaria akiuga atĩ kamĩtĩ ya Senate nĩ ĩronania gũkorwo ĩgĩthutũkania Chirchir aiga ndekuga Chirchir aiga ndegũcokia ndekũruta kana ndegũcũnga mũhera arerirwo ehere na araingatithio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kindiki nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere na kũratuĩka kũrĩa andũ amwe manyitĩtwo kũrĩa kwa nyũmba ya kũhecabithia maratathi ma thama nĩmo ma passport na ibandĩ nake kũrĩa Nyayo House kũrĩa andũ amwe manyitĩtwo nĩ ũndũ wa ungumania na kũratuĩka minister araiga nĩ kũnina ungumania na maũndũ marĩa makoretwo makĩthiĩ na mbere matarĩ mega kũu ofici-inĩ ĩyo kana kũu nyũmba-inĩ ĩyo ya thirikari ya Nyayo House. Nayo ngathĩti-inĩ ya The Standard ũndũ ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kwaiguanĩirwo gatagatĩ ka DJ Evolve na Babu Owino marĩa maiguanĩire. Babu Owino nĩ mũmbunge wa kũrĩa gwĩtwo Embakasi East na nĩ ararĩ ũmwe wa arĩa ararĩ mũthitange nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa kũrathana kũguraria mũndũ ũgwĩtwo DJ Evolve. Ũndũ ũrĩa ũreyumĩria nĩ atĩ andũ arĩa maragĩrĩria kũruta wĩra matinoka no nĩ kũronanirio maratathi ma page ĩmwe na ĩmwe ĩngĩ na ĩngĩ 18 cia kuonania
uria andu aya maiguanĩire na maundu maria DJ mundu uyu gwitwo Babowino egũkorwo agĩkĩra family na mundu uyu gwitwo DJ Vovera nĩ agurarire na agĩtigwo ena nguraro njũru muno makiria ciĩgie mwĩrĩ kana cia mwĩrĩ undu nginya ndahotaga gũthiĩ nĩ gũkũmenyithia maundu maria maraiguithanĩirie na nĩ hahekĩrirwo gacibaũ thĩinĩ wa njiguano kana agreement ĩyo atĩ gũtirĩ atĩ kuga Babowino nĩ etĩkĩra gwĩka maundu maya mothe hatirĩ handũ akerwo kana ĩkonania nĩ admit kana nĩ etĩkĩra nĩwe wekire gĩko kĩu. Macio nĩ mamwe ma maundu maria marĩrĩirio thĩinĩ wa ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa Babowino ũrĩa igoti rĩrarekereirie na rĩiga ndarĩ na mahĩtia na ndegũthitangĩrwo mahĩtia ma kũratha na kũguraria DJ Evolve. Hena ũndũ ũngĩ wĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ ĩno. Mundu gwitwo President William Ruto nĩ araigire ndegũcũnga mũhera kana ndekũhoya mũhera kana ndekũhoya ũrekeri ũrĩa ũrenda kuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ararĩtie maũndũ megiĩ ũhoro wa cukari na ngũhutirie tondũ kũrĩa andũ mathikagĩrĩria magacoka mũndũ akaimagara ndegũkorwo tũkĩmuramura. Ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mumia Sugar kana kambuni ya Mumia Sugar yatuĩkire nĩ yarehe thĩna yarehire thĩna ĩkĩaga mbeca na ĩkĩremwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mayo nĩ ũndũ wa mathirĩ. Kwĩ mũndũ wĩtagwo RAO niwe wari wa kambuni ĩrĩa yahetwo receivership kana ũrĩa wagiririe gũcarĩria no tũkũnengera kambuni ĩyo tũmũkomborithia ahote gũthiĩ na mbere. Andũ arĩa mokire erĩ nĩ brothers, ũmwe akoragwo wa Western Sugar na ũcio ũngĩ akoragwo wa Sera Sugar ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Moka makĩheana bidding kana makiuga nĩ ngũkombora kana nĩ nguoya wĩra ũcio wa kũrũgamĩrĩra kambuni ĩno ya cukari na ũrĩa rĩu gũgatuĩka Rao oire ĩrĩa yarehete mbeca nini. Rĩu yarehe mbeca nini ũyũ warĩ ũmwe warĩa mambirĩte tondũ kwambirĩte andũ kenda nĩ Rai nake agĩthiĩ igoti-inĩ na athiĩ igoti-inĩ nĩho macira maya mothe ũrona mokĩte manyinyĩrĩirie kĩganda gĩkĩ gĩa cukari mambĩrĩirie. Rĩu president araigire othe mehere na ndegũcũnga mũhera. Ũguo araigire waga gũcũnga mũhera kana mwaga kwehera mũgũthiĩ matu-inĩ mũingio njera kana mundu acoke kwao. Macio nĩmo hau nĩho ũhoro ũcio wa cukari makĩrĩa kĩganda kĩu kĩa Mumia gũkwĩra nginya iganda icio ingĩ cia cukari nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ kĩngie nĩkĩ kĩratũma cukari kana iganda cia cukari ikorwo ona ciekĩrwo mbeca cirahota kwĩyũkĩrĩria kana cirahota kwĩrũgamia rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkura mbura ya El Nino. Mweri wa kenda nĩ gũkorwo na mbura nini na mweri wa 10 mbura nini no mweri wa 11 na mweri wa Dithemba na nginyagia Januari gũkorwo na mbura nene nĩ ndũmĩrĩri rekereirio nĩ andũ arĩa marathaga rĩera agũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Reke nginya hau ndigakuhe ciothe nĩgetha tũkĩmuramura ngathĩti na mũndũ ũgwĩtwo Julius Karithi wa Munene tũkũmenyithia mau mangĩ mothe megiĩ ũhoro wa kana marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Nĩndakwĩra atĩ gũkorwo na Karithi tũkĩmuramura ngathĩti coke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tũcemanie na senator wa Nyũgĩtwo John Kenyua na thutha ũcio ithaa rĩa thaa 2 tũkorwo na Dr. Rose John tũkĩrora ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ kwaranĩria na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio namba itũ ya SMS nĩ ĩraruta wĩra nĩ 22488 no ũthiĩ Facebook page yakwa Njũragũ wa Gĩthĩnji na Facebook page ya Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri iria gũkorwo ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. O rĩngĩ good morning, Ngai wa muoyo kũrathime tũtwarane mathaa matatũ mokĩte nĩ ndĩracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ thĩratũ. Niwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke nyambere ngũthomere mohoro ma thinacara na ndaiga thaa ithatũ na ndikwenda gũtanya kuga thaa ithatũ ndaiga mohoro ma maitũ ma Inooro thinacara cia rũciinĩ nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Reke ngũthomere na dalili ciothe ironania atĩ bũrũri ũrorete kũrika kĩmera-inĩ kĩa mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathĩirwo kwanjĩrĩria mweri-inĩ wa 10 nginyagia mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Ũhoro ũyũ ũrekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera bũrũri-inĩ rũrĩa rugĩte atĩ mbura ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũthandana kona ciothe na kana nĩ gũcũngĩrĩria mĩaraho matuĩka na huho irĩ na hinya mũingĩ na ta ũrĩa marikito mohoro gĩtwo mũngĩ wa Maina aratarĩria honge itiganĩte cia thirikari nĩ ciũrĩtio kwĩharĩria nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati marĩa maumanaga na mbura ya munĩko. Thutha wa bũrũri kwamũkĩra mbura nini ĩrĩa ithingithĩtie imera ithano kĩrũmanĩrĩrio mbura ya kĩmera kĩa mwere nĩ ĩrahũra hũdi na ĩrĩgĩrĩirwo gũkaura makĩria ya ũrĩa yuraga kwambĩrĩria mweri wa 10 nginya Januari ya mwaka ũkĩte. Mbura ĩno ĩkaura kĩmurutio na ĩgakorwo ĩrĩ ya El Nino. Nĩ gũkorwo ĩrĩ mbura nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũngiuga kawaida nĩ tondũ ũrĩa tũrona na indo iria tũthimaga nacio ciothe thĩ yothe cironania nĩ gũkorwo na kĩrĩa twĩtaga El Nino na El Nino ĩtũmaga kũgĩe na ũgarũrũku gũkagĩa na mbura nyingĩ mwena ũyũ wa bũrũri. Kaunti cia Wajir na Mandera nĩcio ikamũkĩra mbura ĩrĩa nyingĩ biũ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũgacũngĩrĩria mĩiyũro na gĩkĩro kĩnene. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte kaunti 21 nĩ ikamũkĩra mbura ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria hamwe nacio Siaya, Kisumu, Laikipia ya ithũĩro,
Kisii, Uasin Gishu, Kericho, Nandi, Bungoma, Nakuru, Narok hamwe na ingĩ. Icigo-inĩ ici mbura ĩrerĩkana gũkambĩrĩria kura mweri-inĩ wa kenda. Kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya hamwe nacio Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Laikipia ithũĩro. Mbura ĩkaura kĩmurutio makĩria ya ũrĩa kuraga imera-inĩ cia Njahi na Mwere. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno nĩ ĩgacũngĩrĩria matuĩka na huho irĩ na hinya mũingĩ hamwe na mĩiyũro na ũguo kũria Kenya arĩa maikaraga kũrĩa kwĩyumĩragia mogwati ta maya kwĩharĩria o tene. Mĩena ĩmwe ya ĩno ya Central kwanja ta Murang'a kũrĩa kũrĩ irĩma kwaingĩha maĩ na ũgunyu ũcio nĩ gũcoka gũkagĩa na ituĩku, kumwe gũgatuĩka nyũmba ikamomoka, na nĩ wega andũ mangĩikara mehũgĩte nĩgetha ũgwati ũcio ũtweherere ihinda rĩrĩ, tondũ ũhoro nĩ wakĩheanwo. Akorwo harĩ handũ mũndũ angĩthamĩra harĩa hatarĩ na ũgwati ũcio, nĩ wega hihi gũthamĩra ho. Mĩiyũro ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũcũngĩrĩria mogwati matiganĩte ĩrĩgĩrĩirwo kuoneka mataũni-inĩ ma Nairobi, Mombasa, Naikuru na Naivasha. Kũngĩ kũrĩa mbura ĩno ya El Nino ĩrĩgĩrĩirwo gũgacũngĩrĩria mĩiyũro nĩ rũgũrũ rwa bũrũri, taũni cia Rift Valley hamwe nacio Gilgil, Narok na Suswa. Mĩiyũro ĩrĩgĩrĩirwo gũkonekana taũni-inĩ cia Voi, Mwatate na Tana River mwena wa gĩcũa-inĩ hamwe na Lodwar na Lokichar iria irĩ irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩtie arĩmi kwĩharĩria kũhanda ĩndĩ matikahande hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Oho morĩtio macagũre irio iria igũkũra narua kana iria cioyaga ihinda kuona mbura ĩkaura kwa ũingĩ. Kwĩragwo mũũgĩ nĩ mũtare, na ũrĩa tũreka rĩu nĩ gũtarana nĩgetha tũhũthĩre ũũgĩ ũcio, tũrutithie ũũgĩ ũcio wĩra nĩgetha tũkeguna naguo. Ũngĩkorwo ũhandaga mbeũ ĩrĩa ĩhandagwo kĩmera gĩkĩ na nĩ ũraigua tũngĩenda kũhanda mbeũ njegega, nĩ kũroneka akorwo nĩ gũkura nginya January, no ũhande mbeũ ĩgũikaikana ĩgũkorwo ĩna mbembe nene, akorwo nĩ mbembe we ũhandaga na ũkagetha. Ministry cia ũrĩmi, maĩ, hinya ũrĩa tũhũthagĩra hamwe na ũgima wa mwĩrĩ ciugĩte nĩ ikwĩharĩria na kuoya mweke wa mbura ya El Nino nĩguo hamwe na mangĩ kũgetha maĩ ma kũigana, gũthundũra thitima na gĩkĩro kĩnene hamwe na kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma mĩiyũro. Rĩrĩ mbura ya kĩmera kĩa Mwere ĩgĩrĩirwo gũthandana na gĩkĩro kĩnene na gũcũngĩrĩria mĩiyũro ya El Nino. Mawega ma mbura ĩno nĩ megũkĩria maũru rĩrĩ ya Kenya morĩtio gũikara marĩ cemba, nao arĩmi makorio magwe mĩgũnda-inĩ nĩguo kĩmera gĩkĩinĩkĩrĩra makũmbĩ mao makorwo me mbemba-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Munene wa watho Justin Muturi aumbũrĩte atĩ kambuni ĩrĩa yonganagia imone cia Akenya cia maitho yatonyire gũkũ bũrũri-inĩ na ĩgĩtabania mĩhang'o yayo mũgarũ na watho. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩrathuthuria mĩhang'o ya kambuni ĩno ya Worldcoin, Muturi oigĩte atĩ ihoto cia Akenya nĩ ciagararirwo na kambuni ĩno kũngania maũndũ mamegie na itanya rĩa kũmahũthĩra gũthondeka mbeca. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩriga kĩa ũngania wa imone cia maitho nĩ kambuni ya Worldcoin gĩthiĩte na mbere na kũrikĩra ona makĩria thutha wa munene wa watho Justin Muturi kwĩra kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria mĩhang'o ya kambuni ĩno atĩ ndĩarĩ na rũtha rwa gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ gwata gũtabania mĩhang'o ya mũthemba ũyũ. The first issue is to confirm that Worldcoin and Worldcoin is not registered as a company for whatever purpose in Kenya. If a foreign company carries on business in Kenya in contravention of subsection 1, the company and each officer of the company who is in default commits an offense, and on conviction are each liable to a fine not exceeding 5 million shillings. Chair. Munene wa watho augĩte atĩ kambuni ĩno yehithanirie na ithenya rĩa watho ũrĩa wathagĩrĩria ũtungata wa wabici yake na wabici ya komishona ya maũndũ megiĩ Akenya mĩhang'o-inĩ ya kũngania imone ici na ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku ũrugarĩ-inĩ wa gĩthurano kĩnene.
Munene wa watho augite ati maundu maria kambuni ino yonganagia matonyagirira miturire ya Akenya na thiri ciao na gutire uira wa kuonania ati aria matonyirio mubango-ini uyu ni metikirite. There can be some form of interaction, maybe even an online system where if maybe or a requirement from ODPC that before they give this certificate, then they should ask for a certificate of compliance from BRS. There is no burden on the data commissioner to tell the applicant, please go to Registrar of Companies. No. The duty falls on the client, the company, Worldcoin, Tools for Humanity. You need to be registered to conduct business. So there are two separate regimes. Yeah, so you are misinterpreting the provision. So essentially, the data commissioner cannot register unless among the documents given to her or him are documents confirming the company is registered as a foreign company under 974. That is what Regulation 5 says. As a country, and this is what maybe this committee should be aiming to achieve, we all know, and the AG said it correctly, that technology will always be ahead of the laws. And it is important that we introspect, because I guess in 10 years, we will all be looking at an ORB to get to parliament, to maybe even go into a restaurant. These will be very, very common technologies. Maundu maria kambuni ino yonganirie ma Akenya, munene wa watho ongereire ati marahuthirwo nja wa bururi guthondeka mbeca na no mahuthirwo gutabania wikinaĩ. On the registration rules, on operationalization and enforcement, who would have stopped Worldcoin from going as far as they did if we were to stick to the letter and the spirit of the law? So I want to admit from the one go that actually we do not have, the laws we have are not adequate. And as it is, usually, innovators always are ahead of regulators. The Worldcoin apparently was 7,500 shillings. Now it is 4,500. The question that we have is who has been buying the Worldcoin? There's somebody in Kenya who is actually buying the Worldcoin for 240 shillings per coin. Muthenya wa Jumatatu kiumia giukite arũgamĩrĩri kambuni ya Worldcoin magakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kumbũrania kĩriga kĩa ũngania wa imore ici kũrĩa ciatwarirwo na ũrĩa metĩkĩririo gũtabania mĩhang'o yao matekugĩrĩrio nĩ thirikari na honge ciayo. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gĩkundi kĩa andũ kũingĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ gavana na kwenda macokerio kĩrĩa marauga nĩ tigiti wa gũka kũiyĩra mbeca icio. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte nĩ kĩeha kuona atĩ andũ marahũthĩrwo kĩũteti ũru kĩũteti na njĩra ya kuma arĩa angĩ mweke wa kũgunĩka rĩrĩ bata wa bithi ũragagia andũ aingĩ. Waithira wa andũ etirĩ mwandĩkĩti wa mohoro na rĩno horo cio makĩria. Kanitha-inĩ wa PCEA Membli gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ rĩratabanagio rĩtongoretio nĩ Gavana Kimani Wamatangi. Ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩtathiyangĩte nĩho gĩcanjama kĩratumũkire thutha wa gĩkundi kĩa andũ kũingĩra na gũtetia mĩhang'o ĩno makiuga ndĩratabanio na waragania kuona kũrĩ mbeca marereirwo no iraheanwo na kwendekithia kwa mwena ũmwe. Maabitha a borithi nĩo mahoreretie ngucanio ĩno igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ andũ matanyihĩire 2,000 ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ gĩconoko kĩnene. Ithuĩ gũkũ ngiraũndi rĩ tũtirĩ akenu tondũ ta rĩu andũ othe nĩ mainũka
na tondu mainuka ti akenu atumia matinda guku kuri andu mena mawathe ta ithu turi arwaru cukari twatinda guku tuhutiire guku ona tutie na inya wa kuinuka ni matwirire ni megutunengera ngina fia gutie kindu matunengera twinuka moko mathi na twirirwo tuke guku MCA maraheanira guku twoka guku twakora ati ni governor raheana basari riu nie ndirarigwo atiriri ingithi gu complainira MCA wa gwitu kana gu complainira governor. MCAs aria mekinyite igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte ũheani wa basarĩ ũrahũthĩka kũhũra kambeini kuona amwe ao matina kuruhanio mũbango-inĩ wa ũheani wa basarĩ kũhũthĩra njĩra na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Tuo mũcemanio tutarambĩte gwĩtwo tũbange wa ũheani wa basarĩ na njĩra ĩrĩa tũrauga ndĩagĩrĩire tondũ watho wĩho ũheanĩte na ũkomba kamĩtĩ cia wadi cia ũheani wa basarĩ. Kamĩtĩ icio nocio ciĩtĩtwo headquarter ikineo fomu igĩũka andũ magĩka applications na nocio ciragĩrĩirwo gwĩtwo cineo ceki icio nigetha ũmũthĩ thaa ici tũraria thaa ici wadi ciothe 60 o mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ena ceki yake atwarĩte cukuru. No rĩu andũ mokire gũkũ kĩroko mahũtĩire gũkũ maumire kũraya angĩ ngina nĩ morire nĩ gwethwo marethwo to matiũĩ gũkũ nĩkũ. Mwanjĩtĩkĩrie tu ndikae kũhũra siasa ona Ngai no akũmene ona Ngai no akũime kĩheo angĩkorwo no ũthiĩ kwĩ Ngai ũmũturĩrie maru no mũthaithe ũmwĩrehe wĩra wa kũruta akuhe wĩra wa kũruta ũcoke wathiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrahoire ningĩ ũgarũre mbaũ ũtuĩke wĩra waku kũgwatuĩkire wa Kanyugi wa Inegene wa Kanua na wa Irumi na Njino. Hiyo si ile kitu yenye imetuleta hapa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo wa Nduati Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na twambe tũkĩrĩ tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa harĩa mĩario ya ũiguano ĩkinyanĩtie rĩrehwo nĩ gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro tũkũmenyithia icio tũcokeria reke twambe tũikĩrie. Ngenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rwakwa ndakaire Jehova rũtuĩke rũgambi rwaku nĩ ũndũ mũhũthũ ũkũhihinya *860*282# na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndigutwaraga outing kũrĩa Mumbai nĩkũ niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa nĩ mũthugwiti Isajama mabio nani ũthũkagia maũndũ maya nĩ arĩria gwĩka moga ũguo mathire mothe nĩ mũtũka twĩnaũ amireka ũrarĩa na ũhoni wendo supply gũkũ nĩ gwakwa Rumena ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kamĩtĩ ya mĩario ya iguano rĩu nĩ yambĩrĩirie gũtabania gĩikaro kana cikaro cia gũkinyanĩria mĩario ĩno ya atongoria a kamĩtĩ ĩno na arĩa nĩ Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka gwĩkĩra kĩrore ũiguano wa mũtaratara ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra. Kũringana na Ichung'wa, kamĩtĩ ĩno nĩ iguithanĩirie kũhingũrĩra mũingĩ na ataramu mĩrango yayo nĩguo onao makorwo makĩheana mawoni mao megiĩ maũndũ marĩa matemanĩtio makĩtanywo kwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 ciũkĩte. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo amemba kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano macemanĩtie kũrĩa hĩndĩ ya mũcemanio ya atongoria kamĩtĩ ĩno arĩa nĩ Kimani Ichung'wa wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Kalonzo Musyoka wa ngwatanĩro ya Azimio mekiranĩire kĩrore wĩiguano wa mũtaratara ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkũrũmĩrĩra.
kamĩtĩ ĩno yũrĩtie mũingĩ ndũkahĩngĩcwo nĩ mĩario ya ateti na atongoria amwe arĩa makoretwo makĩagithia kĩene mĩario ĩno ĩkiuga yo nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria mĩario ĩno na kũrehe ũrũmwe bũrũri-inĩ. We continue to reiterate that this is serious national work. If ever there was a moment that this country should come together, it is now. And we are determined as a team to make sure that happens. And we continue to tell Kenyans to ignore the naysayers. There will always be those who feel threatened for whatever reason by something so illustrious, because this is wonderful work. Na kuona mogarũrũku komishoni-inĩ ya IEBC nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matemanĩtio kwarĩrĩrio, rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩaranĩria na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ nĩguo gũthura na gũthũrima makomishona erũ a IEBC. That amongst the issues in our statement of issues is the reconstitution of IEBC. We have resolved to engage with that selection panel, and we shall be writing to them, requesting them to take note of the matter that is under deliberation by the National Dialogue Committee. Therefore, that will also be going out. Kũringana na kamĩtĩ ĩno oho nĩ maiguithanĩirie kũhe mũingĩ na ataaramu a maũndũ matiganĩte kanya ga kũheana mawoni mao na mendekithia megiĩ maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria. We have also resolved that we shall be extending invitations to stakeholders and members of the public to present their memorandums to the committee, and we shall be sending out an invitation or an announcement to the media later today for publication. We've agreed on the work plan again, the dates and everything, and when to have stakeholder engagement, for example, that is clear. And so we are ready to sign, we are ready to go. A lot more work remains to be done. And therefore, when we call on stakeholders, I'm sure every Kenyan will know their stakeholders. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 60 nĩguo ĩkorwo yarĩrĩria maũndũ mothe marĩa o mwahũ ũtemanĩtie, thutha ũcio ĩharĩrĩrie riboti ĩrĩa ĩgatemanio mbere ya atongoria a ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio, mbere ya riboti ĩyo twarĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri kũhĩtũkio nĩ ambunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ĩno rero rĩrĩa nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Thengi mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri njega ũtũmaga gũkũ thĩinĩ wa studio, na andũ amwe twaranagĩria nao nginya marĩ nja ya bũrũri. Tondũ na mũndũ gĩtwo Charles wa Ng'ondu wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia. Ũranjĩra kũu nĩ hĩndĩ rĩu mũreharĩria gũthiĩ toro. Haiya, kamathaa mathiaga macenjetie atia. Na ũngĩthĩria Robert Sharago mũrĩ nake kũu ũguo, na Rake Robert Sharago anyenera maitũ wa ithira amũgeithie mũno na arĩa othe makĩrĩ diaspora ona inyuĩ geithĩkĩra hau. Ithe wa Muthoni na nyina wa Muthoni mwĩ harĩa Kilele Mall, geithĩkai mũno. Mũndũ gĩtwo Macira wa Amazing harĩa Kombo Mũnyĩrĩ Gĩkomba, geithĩka mũno. Ndamenya ũmũthĩ Gĩkomba kana mũndũ othe maroka ku Nairobi, mũndũ oke na gumboot na oke na gaburana kana kagoti karitũ. Mũthĩ kwĩna heho na nĩ kũrathuthua kweko nĩ roka Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ oke wĩkĩrĩte nguo nditũ. Ingĩthiĩ harĩa namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Aranjĩra Ting'ang'a no kũraira. Aya ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoi wa Waini na kuma Ting'ang'a, geithĩka mũno. Njoroge hujambo, nĩ ndona ũrĩa ũraiga no ũranjĩra wĩ kũrĩa gwĩtagwo Mwangi James, ũraiga tũgwĩtire gavana wanyu tũmũrie ciũria Ilasit ngũcia nĩ Kajiado, koguo ũrenda gavana Ole Lenku ũrĩtagwo Mwangi James kũrĩa Ilasit kũrĩa Kajiado. Ndio tũtwaranĩte wega nĩ wa Ben kuma Maraba Kĩmoco, geithĩkĩra o hau kairĩtu gakwa Jane Waithira Kĩirũ nĩ gakinya mĩaka 3 kaugĩra happy birthday ũyũ nĩ Kĩirũ artist kuma Ndaragwa Ngaminie gũkũ Nairobi. Mũndũ gwĩtwo he mũndũ ranege na koria githĩ magoti ma maitũ kweri kwĩna kĩhoto agĩkorwo mũndũ nĩ ekũratha mũndũ na akarekererio. Ũcio nĩ mũndũ roria na ndananjĩra rĩtwa rĩake, no aranjĩra imĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga, na nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa DJ Evolve na Babu Owino. Thiga wa Mũnunga aranjĩra kũ nĩ kwega. Mũndũ gwĩtwo Sanixon Boradugere kuma Kidarumo, na ndona ndũmĩrĩri yaku ũraiga wĩ mĩtambo-inĩ. Haya, mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Joseph Degwa Gatere, ira atetito marega kwaria uhoro wa one man one vote one shilling makainduka othe from top mpaka down. Uyu ni mundu gwitwo
aranjira ekundu witagwo Makuyu no rito rake ni Joseph Njoroge Gatere kuma kuria gwitagwo Makuyu. Michael Njogu wa Kibirigwi Kirinyaga na geithika uri mwega rucini ndi mwega muno mlolongo tuko pamoja ni Charles Maina na Charles Maina wa Dirikania mundu twathoma nake twetaga Charles Maina Murage kana Jakaranda akoragwo kuria kundu gwitagwo Nanyuki. Geithika inyuothe haria hothe muri rekethie haria Facebook hutie andu eri atatu nigetha tugicoke twihariria guthie magatheti na tuguthie magatheti na mundu ugwitwo Julius Karithi wa Munene. Mwalimu Eston geitheka muno rege warahurwo your wife Eston kuria na ndegwa thikũ ici wife aretwo Mpoa. Haya koguo reke mundu gwitwo mwalimu Eston gugethire Mpoa waku gwitwo Kate na ciana ciaku Dylan na Valerie. Mundu gwitwo Bote wa gathekia geitheka muno wikigumo geitheka muno. Master Kefa geitheka muno urajira geithirio San Fabian na urajira ndunajira kuria uri no kegani rake na muno ni ndwa Inooro rucini. Mundu ugwitwo Charles wa Sabasaba na ndiko gutuma ngeithi kuri jeshi yothe ya nduthi maneo yothe ya thapa guothe ugeithie jeshi ya nduthi na ndamenyere ni mashabiki maitu muno na ni muthia kwirorera tafarira ya Inooro rucini haria mukawa witagwo Kahumbu o ku nduka-ini ici cia kana matuka-ini ma Sabasaba kana thapa kaduri wa Faragwe geitheka muno mundu ugwitwo Hasana wa Kutus ona geithikira hu na Eldoret na mundu Eldoret twita MC Majipia geithika muno gige wa Kenya itio nawe na mundu gwitwo geithia andu othe agathanga kiamba kihingo maunaro kona mwisho wa Arami Njoro ni uyu ni mundu gwitwo Mwalimu Kimani wa nduma ndomereri icio inyuothe haria hothe muri mundu ndathoma yake na mundu tanathoma yake geithika na ugie na muthenya mwega na gakwendera Thursday ina irathimo cia Ngai ni Thursday ya mwisho ya mweri uyu wa 8 nitugucokereria tukimuramura magatheti thakaire gatari kuraya twina mwandiki wa mohoro gwitwo Julius Karithi wa Munene. Koma toro wa kuigana, irio balance diet na unywe mai ma kuigana. Gweka mazoezi mahinda kwa mahinda ni kugacirithagia muoroto waku na ugima mwega wa mwiri. We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back-to-school essential. Naivas saves you money. Mikiha thakame ya ngoro ni utwitaga coronaries ageko mundu arakire murwaru na ringi ni heart attack ni ukuona riu kamuhikia kauna ni gathingarite maya twite itu ati thutha wa kuhikania ndegutiga bill mundu ria arokaga hau agatucinana kinyamu kihana mabati kiratathi uguo ni ki maratucinaga maitho. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thandi cia uriro wa wendo uturire mwana kwa imamu wanyu na amutiga ku o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ndumurano na ngaiha cia micie ni ndogo riu ni ihinda ria gwitwo tag rest na witue fiu undu ngeheo wira kwa sasa o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini wetu kimenya mathina mari andu aria ngimahitukagira rich kideno gucanio na mitangiko ya ithagariene ni mwago wikindirite o guku kwa Inooro TV ndukahitukuo. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri jeshi eno iretanyiheire milioni 2.5 ithukagirwo utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka
nyitanagĩra na Julius Karithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Kaina ko kari mukohigai kwe maundu maingi na ningebatara hihi no ukuhigia karia gatoi nguonaga ngoro yakwa gacicaja muka muno we ndungiona shosho araguikia mutego-ini shosho anyendete muno so where he Zula kiorenda wendo naguo ni muritu don't you dare touch me akuritia giciragia mami ni we nyina ni rugano rwa gutwikania ngoro funga hii nyumba tuguthiku I don't care mafesa idagariene tutihanagirana narua tutirekagirana narua o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda ga kũmuramura marĩa marĩ magathĩti-inĩ maitũ na marĩa mekĩrirwo ritũ ngathĩti-inĩ na nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na Julius Karithi wa Munene. Julius Karithi wa Munene nĩ mwandĩki wa mohoro wa kũrĩa mwena wa newsroom ya Inooro TV na no wega kumuhe ngerenwa yake nowe producer wa ni umwe wa producers a news kule kwa Inooro muhana tia kule Inooro mwena wa newsroom Inooro turi sawa na ndigo gutete kwena utiganu wa gukuna na kuria kule kule muthondekagira mohoro ni kule tuthondekagira mohoro ona twamarikia kule tukamuharurukiria guku enyu mugatariria bururi uria maundu maikaire niguo otherwise ni njarahukire wega muno gacokiria ngatho ni kuri Ngai ni kunginyukiria makinya maria njukire ndakinya haha andu akwa mena thayo niguo nigwenda twire mundu othe uragerera gathina o gothe taru mundu ta Joel Mushembe ni murata wakwa muno brother yake ni ndwaru iri thibitari kuri andu angi taru kwi muthuri ungi witagwo gwe family ingi ya kuria kwa mukulima ni matigitwo ni brother ya witagwo Kiania kuria Kibabu kuri andu angi mara mena murwaru metereire ingi gutwara dialysis na murwaru ingi metereire gwika kidney transplant andu ingi muno mena mathina matiganite tukera Ngai mahutie na momiririe tondu murimu ndungihota gwika undu tarigo no wagweta dialysis kana murata wakwa wa goro muno ona ketagwo Emmanuel Jase Emmanuel ni mundu tugubatara na mwite ha mutaririe thabari ya guikaro tari higo ikoragwo ihana atia tondu Emmanuel aikarite miaka makiria ma 25 atari higo ya mundu dialysis throughout the week riu mundu rume ucio ona agithii uguo ni tuonaga ahana tari walking miracle gukorwo na ugima mwega wa mwiri ni kiheo ona herika ndenge murata witu twathoma nayo kuria Kumuthai etagwo Nicholas Kihoro wa Kariuki onake etereirio gwiko transplant akorwo twagithii dialysis yani wathikiriria andu ng'ano ciao o muthenya utira kaundu karatuma mundu aigue oritwo ni hinya no ni ngumera Ngai ari ogitini na aria mari na ugima mwega wa mwiri ri okiroko mundu agacokagiria Ngai ngatho na rikiugo kimwe tu tondu ti kawaida no ukire na uria muguthi haria ukubatara gwetha ciringi iyo tugithie ngatheti-ini na ngatheti-ini tukwanjiria na ngatheti ya Daily Nation ngatheti ya Daily Nation ni turata kurageire kamwene ni the white smoke ni ta kurageire kamwene ni ga miario ino ya kurehe uiguithani wa bururi no ngorora bica ire huthiritwo haha ni mwandiki wa ngatheti ironania andu eri makenete iria ringi koragwo onaga kainge ndagutuma ruto aikarite ona ni mwikarite kana ona ni mwikarite riu ungiona uthio ndu uthio ni waragia bica ici ni ciaragia maundu manene muno ungiona riu mundu umwe ni mukene no ngikarite umwe rathiriki uyu ungi no ungiona eri mathekete githemba giki ni kuonania ati maundu maria maiguanire ri ni mahena kamwene hena kauthiri keho karathi kuonekana na koguo ni kuuga ati miario ire ikoretwo igithii na mbere ri kana makoretwo makirugwo ri ni maiguithanirio ni kira marekire ri maraiguithaniria maundu maria mekwariria na tungithie page 4 tukora maundu macio haria hau the mari tukarora tukona atiriri mundu gwitwo Karithi niguo ginya kindu kia karahete thina wari mwari Azimio raigaga no ginya gekirwo kigi uhoro wa riri kigi uhoro wa ithurano na thogora wa muturire ri ona kene kekirwo agenda-ini ya maundu maria mekwaririo no koracoka kurerwo atiriri thoma the third paragraph but in a telling rider the team indicated that its final report to the parliament will include a list of agreed and unagreed issues. Kuko maundu mekwaririo na toginya maiguaniro mothe tondu marakiugire atiriri ni turehete issue citu kana maundu maitu ma Azimio makarehe na Kenya Kwanza makarehe mao ni tukumariria no maria makaga kuiguithanirio ri ni heiri ikinya ringi tugakorwo tugitacukia na tugakorwo tukirehe hamwe kana tukimatia uhoro uyu na atongoria a mwena wa Azimio na President William Ruto. Maundu mothe maraigirirwo ratiri na maroka maundu matano
mena tucibao thiini ungerora haria andikitwo at a glance items of the agenda reke twikiriro hau mundu gwitwo aridi twikire hau andikitwo at a glance nigetha andu mone maundu macio megukorwo makiariririo megie uhoro wa kana maikite atiriri mahuthitio magekirwo indo ithano no tumarikirie hanini ururo ku gatagati ndona ya mbere marauga atiriri outstanding constitutional matters igukorwo no uhoro wigie thogora wa muturire cost of living icoke korwo na related matters no na ina maundu maingi gaciba ukambire kegie mauma outstanding constitutional matters ha undu cio ngi ni implementation of 2/3 rule wa maiganania yes hena governance issues uni horo wa promotion of national unity and inclusiveness in public appointments no horo wa agoke ndikanduri ukarora nginya kabira iria ingi ukarora mundu matura maria maimite ukarora andu kahini amwe wa murega woregani undu cio wothe maria thirikari-ini undu cio ngi appropriate checks and balances ukahuthira njira njega kana ukona njira njega ciina nginya kiwatho na gigatiba gia kurora ati Karithi twakunengera utongoria ri no tuote gukuria ciuria no tukurie ciuria na njira ya kuhe gitio na rahe office yaku gitio tikumbũrũkanĩra ti mirurungano kana ki mirurungano ya kere marauga atiriri electoral justice and related matters no kwanja related matters ni maundu maria mothe marakuruhana na githurano no ndu wa mbere uma uhoro wigie gatiba ru ningi ruo karu uhoro ma maundu megie uhoro wa githurano na maundu ta macio abera marauga atiriri restructuring and reconstitution of the independent electoral and boundary commission nigo kumbwo weru commission ya ithurano niyo IEBC undu cio ngi makauga delimitation of boundaries uhoro wa kurora mihaka na guthurima mihaka itha kuongerera kana gucenjia na kunyihanyihia nayo ngi marauga ni audit of the 2022 presidential elections nona kaundu karaka kira ndikaingira na nikaregetwo muno na toka tuona atiriri to nginya makaiguanira no nigakwariririo hau na gwicirio no horo uramatire muno riria uria wari president wa South Africa akinyirie thiini wa Nigeria akinyirie thiini wa Olusegun Obasanjo umenye Ruto ni aregete au kwenda horo wa thogora muturire president ngire horo wa githurano githiru gitikwaririo horo wa thogora muturire no na nigaikio ha nigetha kugia na ground haya gatatu marauga ndetire incorporation of funds into constitution the national government constituencies development fund yonisi nikiria ni CDF itiwe NGCDF ikorwo ikiwatho kana mbeca cia thirikari ri cikorwo ikirugamirwo mbeca iria raheo andu aria mathuritwo ri cikorwo ikirugamirwo kiwatho kana ikorwo gigatiba-ini ati ndurigaga ni ta nyumwe ingiriria mbeca icio haya he andu mekuumia nona bunge mena NGCDF atumia athuri a county ngafu yao iho onayo iho thikio national government affirmative action gaf yone atumia athuri a county haya rikwena senate oversight fund the senate oversight fund kigina gya uthithia senate gukwika atia ni utaru kioritu wa atongoria riko gumuthiri gukorwo na senator wa kundu gwitagwo Laikipia ni ngumuria senate oversight fund ni yake ni tugutaririo wega no na MP na MCA ni marendaga kiria itakotia ward fund na riu matinaga thi kuhaha kumenya rega gukorwo iwatho-ini ri murikoragwo at the mercy of the regime no menye riu nyamwe no yare horo wapushagwo ni governor wa Murang'a Irungu Kang'ata na ngwiciria riu inegene uria ringiumira horo-ini uyu no mamisia na riu ni ingiona no makigambe ndio magenegana ni makuiguo so no maronekana haha ta maikitio nja haya undu ucio ngi ni uhoro wa state offices entrenchment na guthondekwo kwa na establishment na entrenchment ando na ya mbere agenda ya mbere ni guthondeka wabici ya mung'ethaniro na president wa mung'ethaniro na president William Ruto akoretwo akinyita ugeni uhoro ucio ni ukuririka thabari yake thiini wa athibithano kuria ithuiro ri ona ningiona guku bururi ri kwena mucemanio wa Bomas wa kwariria ni ate tugika wa BBI ri oriria atiriri ni mukuona ate twagiririe gukorwo tu ati mundu umwe kire ainuke na kekio the atari ona kwenyurira ari angi aria mariko maigire no riu mung'ethaniro ri umenye na gundu koretwo ukienda uhoro wa wabici ino ni ukuririkana wega ni koretwo ikihurwo muno tondu marauga riu mwatuhe wabici ni mwatunyita mumero na ni mukuga atiriri ni mane twahotirwo so ni mugwitikira koguo president akoretwo akinyita ugeni miario yo akinyita ugeni uhoro wa gukorwo na wabici iyo na gwiciri makiguanira ri kana makuiguanira ri mundu gwitwo Odinga na mutongoria wa mung'ethaniro na president William Ruto ni makaheana mwerekera makiria ndeciria office yoge marenda ikirwo ke watho ni office ya cabinet prime secretary kana prime cabinet secretary tondu ya cabinet secretary kiriho ke watho cabinet secretary tuwe minister iho no nyafara wao ri nyafara munene wa minister ri ni ya Musalia Mudavadi ina niyo mugwicira kigo matanekire kugia
prime cabinet secretary. Prime cabinet secretary neyo marabatara ikorwo iri legal ikorwo iri njetikirie kiwatho gwiciria miario ino yathi gukurathi hena ndo tutararikia hena ndo wa mwisho ha loyalty to political parties coalition and the law of multi-party democracy prevention of interference in political parties coalitions. Uhoro wa mundu kwa kuoyo kana kuiyo netuge kugurwo ati agikorwo ni wa thirikari ri ndungigura andu tondu maigani kugurwo necessary kugurwo no riu hani hako hari tondu wa riri mundu ayuka willingly mundu no oke willingly aiguite tondu tuge atiriri nginya o stick tani tuge atiriri ni ndirari kuria ndirariri ni ndironaga ndarugama na kiama kinari iguthurwo no na ndikiendete no ndarugama nakio kuringana na ground yakwa ihana ri nguthurwo igethurwo na kiama kijoke nduge mwena uria ndirona ni mwega na niguo ngoro yakwa iri thina yakwa wi hana ni willingly kugurwo ni willingly kugurwo tugwata tia gutigithukania loyalty na ya riri ya interference ati ni kugurwo mwagurwo kana ni kuhaurwo ahaurwo nigetho thame gwiciria ndeto ino ya ciama ri gwiciria hau no hakamahe kibarua kinene muno to matua maya muthini wa uhoro makorwo mari ma mundu kiumbe na kiama giake na matua make. Yes haya ne tuthiete ne torope turugame page 3 no arikana nikore na wira ni embugo tingeriga tucoke page 3 ha thura hanini hena cieri mararia haha maraiga ati kana kao ni karakuire rira kurare na githingithi kana gicanjama gia thitima kura bururi-ini baruga macini ni ira ferire karare mo kuhuhia na muthie-ini kindu ta 3 cia kiroko ri nyina rero ni arigita ni madagitari sorry mwana ni athie na ririkane kure thibitari ya Kiambwiriga ina generator 5 iria kuratuika cianjiri kuruta wira immediately thitima ciora no maraiga ati kana kao gakuire ni tondu wa thitima gwika atia ni tondu wa thitima kura icio ngociani tugukirora ni tuguteteithia makiria riu makenda kihoto munu mama umirira maria marari na hathara ya thitima tondu kuri andu ingi muno marahutirio biashara irathuka handu marathi hathara ya indo iria cigithuka na ihenya na gwiciria ino no hathara imwe. Tuthie page 5 page 5 ga ni ndirona thutha wa mundu witwo minister wa ugitiri Kithure Kindiki kuga kuria kuri na ungumania kuria nyumba ya Nyayo House kuri na ungumania watuka riu kuri na andu maiketio moko maiketio ngono tondu kuratika ni makoretwo magitabania ungumania tondu kuria kuratika gatiriri ndurabatara maundu maingi urabatara kumenya Karithi wamenya Karithi na desk yake passport yako no imena thiku ithatu na ngimetagira nginya mwaka na riu njoroge no ngwira tondu wara uyu ri wi wabici-ini nyingi muno cia thirikari ni uhoro wa ma ni ati hauja ya wabici ya thirikari ni kuri broker ndondo ngimenya ni broker ati ugikinya ugu akimenya njoroge ukite kuira kibandi kibandi he mundu akuprocha akwira urenda atia ukamwira ndina makana matano kibandi kiu gikero ruta ngiri kibandi ga process kana agutwarira document ona tiwe uguthie no riu kure thiini kwina munene wikuo uri urathia gatwariro kindu kiu akero riu ri maya matano ma njomori ni manjoroge wagithie kana gukokioyaga handu hwaini kana gukokioyaga handu hwaini we kureherwo ibandio process no hwaini ukiinuka ri ukagera bypass ukamwira ni mumuthe nyuma na ibandi kana rimwe ikamathabu mau tugayane no umenye hau ni hinya muno na gukorwo ukinyita mundu uri wa wabici tondu umenye gutiri hindi ugakorwo na evidence ati ni umuneire mbeca koguo ni ungumania umwe ndaigu andu ana ni makinyite ni magikitio moko nacio makoretwo makiri hau nja ni moka makera njoroge urenda guthie Qatar nyamu yaku ikuma na thiku igiri acio angi mageterera mweri mugima kana mieri 3 na ndeto niyo iratuma nginya gukorwo kuri na backlog gukuratika ni marajiria go print passport na riu omuthenya mara print passport kana maracabithia 5 undu rio marenda kuhuthira kunina tawate kunina backlog kana mukimaniriro wa wiro rio tari murikiririe kundu ku ni tuthie page 6 ngohe uhoro wa cukari uyu anga ni ururire cukari ni warura kurathiria atiriri mundu gwitwo Karithi nona mundu uretwo Rao ndirona handikitwo Rao ri na tirao tirao aretwo Rao niwe wari riri niwe wari receiver manager na administrator no arikana hindi ya mumia ciaremwo ni kwirugamia nginya yageria kuhuhiririo nginya kuheo bia ni gukwira nginya bili ehetwo kabone no ya mumia cimenya ni yandikite andu ingi muno ni page 6 na page 7 ya gatheti no ya Daily Nation niguo yageri kuhuhiririo yare mari gukireho receiver manager na administrator uyu retwo Rao ri agita bidders kure mukawita Moven Pick hari ya Westlands moka andu maigana ona ri mari andu kindu 8 kana 9 mayuka mundu akiuga atiriri ni ingiruta bia cigana ona weka ati kambuni ino na ndimirani hagikorwo na brothers igiri umwe ni uria turonire gitanga kiria gitagwo Rai
Kerera itagwo Jaswant Rai kambuni yake itagwo West Kenya Sugar niguo haya ucio ngena brother yake yake ri itagwo Sarbit Singh Rai onake no Rai kogo niko maretwo the Rai no the Rai brothers no the Rai brothers hali ritwaria brothers rio kira the Rai brothers ni family haya moka ri Rai uyu wa Uganda witagwo Sibrit ri akiheana the lowest bid beca akiheana mendekithia manini tuge ithuothe tukugite umekugite bilioni 15 ungiguo kuringana na biria waheana ri uria waheanire nini ri niwe rao oire uria waheana nini mweke watho ndukoragwo we bound kuoya mundu uria waruta nini kana the highest uroragirira irarora maundu ma haya riu Rai uria wa Uganda aheo ri Rai wa Kenya agithii igoti-ini nona haria thina nona riu haria thina wambiriirie nona haria kiambia kuyenjera Rai wa Kenya thigoti ni akiuga atiriri ehe Rai uyu my brother wa Uganda wa heo ri aheo na hete na rao oeteria nini kurora haina thina wa nginya procurement riu mathire maya mothe ni moraigure president akiuga atiriri ayethe mehere igoti-ini no the mehere ona ndekwenda kuigua na wikire-ini wi wabici-ini tondu guo yatwara igoti-ini aiga atiriri uyu aheirwo tondu ni aheana iria nini na ki watho wa procurement rogire kuheo ati tondu wa bid the lowest ni kuri watho wa procurement rugaga atiriri company ndikoragwo e bound kuga ati we waheana tunini wo kuneo maroraga mitaratara yaku uria ungihota guteithia kana kunyikinira ikiro na we uria ungihota guteithia a particular organization koguo ti ati we tondu waruta nini nguhe wira haya agitetera rao aigire oya mundu ria wari na nini tondu wa riri ati ni arorire aya angi niko gwitagwo atia exaggerate na kuna ni tondu kambuni ino ina thina muingi maundu maingi horo wa mathire maya ma kambuni ici ri ni ngukumenyithia wega ngathiti-ini ya The Standard ndirikanie nguria mathire ma kambuni ya Mumias icio Miwani Zoya Sugar na niki kwari no mathire mothe mangitukanio ma kambuni icio cia sukari ri turakinyia uhoro wa ciringi 117 billion 117 billion ni mathiri tondu kwambire gukininwo kiri gitagwo outgrower na ndirahitia mundu wehigirie maundu maya ri outgrower ni mundu uria tarungambaga kuhengamba muhewira gukuria sukari kuya igwa ni mukandehera cia igwa mukambite gucitukania wega mukarehe igwa na mukadili na farmers ni ngwenda kumenya outgrower ambire akininwo riu aninwo ri kambuni kiaga kindu sukari wa guthia na no kyo riu nginya president agikira rakwo ndona haria kiambiririe na ngwicirio na ngathiti-ini taririe wega na nikio ona mamahete page igiri kwenjera uhoro uyu haria uhoro uyu wothe waniri tondu andu ingi matiui kuria uhoro ucio wambiririe wothe ni uhoro munene haya tuthie page tuthiete wona undu ndugiriire unjire tuthiete biu tani tombe tuthie page 17 tuone tutikamirũge ne ona ngo ni katuni ri tumione uhoro wegi uniform ya mafitha ya borithi mawoni ni marambiri kuoyo kuma kuri muingi ira marariaga kundu gwitwo ni miru kana ni nyiri marari nyiri ni nyiri marari kuo muingi kwiana mawoni kana uniform ino ni fati kana ti njega na turari na argument na mundu aranjuragia atiriri tondu aranjira uniform ino ri ni exactly ni muhano were arariho no ritwa yongererwo na he tundu irongererwo to handu maruga na ngiri mucamiriru ai ni ngonoga akionete ya mundu ifirite ya mabitha aria cibita ino ndire na tiganu na ire yari kuo tene rikira marekire ri ni ati ya mutumia rari ya white riu ciari ari mutumia na muthuri ri kana mundurume na mutumia marikiraga nguo cihana ine cia rangi wa blue ona kiuria kiringi kuria haha ri uniform ici ndore na uniform ithatu thiini wa katuni gaka niki uniform imwe yake ihura ngeithi ni maroro ma handshake ma ngeithi ni maroro ma handshake kuringana na woni waku wita mwandiki wa mohoro ri takugeithia mundu ritakugeithia mundu no muthigari agaithagio nginya na thigari ni githagio muno ni andu a matatu ndiu kana ni ruona uguo andu acio mendugo muno thigari na andu a matatu na hawkers no na muthigari angicamania na mundu ndereba wa matatu ni magaithanagia ritari no kugeithania ni mendugo muno mendugo ni mendaine na matingihatukana ndio ndona kwanja amurugamagia oka makageithania ndio cio mendugo na ningĩ ni magitiranagia muthenya mugima barabara yo hathukaga hindi ciothe koguo ngeithi ni cia bata
tuthiete nigetha tutikarugirire undu tondu na ngathĩti ya The Standard nĩ mũthĩ na maũndũ maingĩ mũno mega atĩrĩrĩ ngathĩti ya namba kana page 21 rĩ mohoro maya ma county rĩ ndona rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ungumania EACC marauga wĩra wao nĩ ũrahotomio nĩ ateti kwaga gũtĩa kwaga kũmatĩa kana kũmanyihia kũmaandamaini na nĩkĩo marauga atĩ ũmwe wa mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagomera kana ũkĩmara rũhonge rũrũ nĩ kwaga cooperation na ateti goodwill ya ũteti matirĩ rĩu ona bara makĩng'ethanĩra nacio ũrathiĩ ũkona mĩhĩnga nĩ makorwo makĩhĩnga ũteti nĩ ũhĩngĩcaga maũndũ maingĩ mũno ona makanitha ndĩronire makiuga gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũkorwo na kanitha cikĩingĩra thĩinĩ wa mĩgendere mĩogomu rĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũingĩrĩrwo nginya nĩ ũteti o EACC rauga eheo gĩtĩo kĩrĩa gĩbatiĩ haya tũngĩrũgama page 24 rĩ page 24 kũratuĩka magavana Mount Kenya rĩ nĩ maroka under pressure makĩhũrana na ũhoro wa njohi na ũhoro wa kũgitĩra biacara cia andũ arĩa angĩ nanyita menye kwenda makona biacara legit ya irabu mundu akeigira kirabu na nigithukuma na arihaga igoti na niandikite andu nake governor ni ena pressure ya kunina njohi cia ibango na njohi iria itari njitikirie na kunyihanyihia urefi na ni arendwo besha riu governor arekora in a situation akarigwe gwikatia nake mundu ure wina biacara ya njohi nake akarigwe gwikatia ndari undu wa gwika tondu riu mugoro wa munini wa president Rigathi Gachagua ri araugire governor ure ukwaga kunyitanira nake bara-ini ya njohi ri ndakuona wega tondu gwite bara no nginya ikinyanirio andu mende kana matiende kurariga atiri ni njohi njuru kana ni njohi njegera agiri hau niho horo regeira ndaraguhutiriria muhoro wa mundu etagwo kagiri ndamurika kagiri wa haria kirigiti araugaga bara ino ya njohi ri ndinyititwo na approach kana ndewereirwo na gacira kare gabatie tondu irathii hatite aria ega na aria oru ugakorwo na tijo maruga atiriu sifo ri ati waitora ena hinya munene gukira OCS na gukira OCPD to sifo waitora ni worakoneana ni worathii ukauga njoroge kirabu kiu giaku endagia njorunjo tondu mutitwaranaga wega nake riu ngwiciria ni nderetihio muno na ona bara eno otoguo rauga ni ratukania magavana muno tondu ona gatagati ka revenue ire monganagia thiini wa irabu iria legit tondu kuri nawe mahekiheto license taruhe governor taimajiri governor akirega kuga ritwa riake taimajiri governor akiaria on condition of anonymity niro igwoguo kuna ingiriti thoma the last paragraph igwe governor ucio raria atumwite governor ngania wangania tondu ndarenda kugwetwo the last paragraph the governor added na niwe ucio araria tutirerwo ni uriku ni ngania wangania the governor added that besides the estimate 200,000 jobs that bars create for the unskilled workers in the region it is hard to criminalize a legitimate trade without a law to back it up. Irafu ciandikite andu 200,000 ucio ni uhoro wa na ni unskilled regio kero wira aku ni guthambia kuu wira aku ni kubanga kireti wira aku ni wira twa irafu ni tuingi muno mundu redia tusmoke hau ja mundu redia ino ni incorporated andu ingi ara marabatara kawira akaiga atiriri athathani gutunya andu acio mawira andu acio 200,000 ri uhoro wa gutunya mundu wira kana go criminalize kana kuga mundu ni araruta wira utagirire na ni wira legitimate niguo hena hinya he governor hena hinya nerare moto governor taru konyuma marwa niki na ndina kirafu kikinyanire ikirire ciagirire na kirihaga magoti na gikaga uria wothe kwagirire atiriri kirafu na mikawe no minini ya matura-ini ri yandika andu ingi muno njoroge riu ungithigacaiga kwanyu umenye mukaore wi hau andu aria ikorwo yandikite ri tigo uria turuga riko-ini hewe usapurayaga he uria oneagwo wa nduthi mutwarithe wa nduthi ukero guthukiria ngania kindu kina ni andu ingi na koguo magavana mararigwo atiriri gatagati ka kihingica giki gia kwiro tuthondeke mawira na ya kuluz andu aya othe makoretwo mari thiini wa sector eno tubati gwika atia ni Karithi ndimikembaga no na kondi mikembaga ndigiragia aria marakemba makembe no he undu mwe nyonete njohi iria njuru ndiendagio irabu-ini niguo njohi iria njuru yendagio hetu micii to hide out micii na andu makorwo na tututhi akumiururia ni kuri andu makorwo na tututhi twa kumiururia na andu makorwo na wira ucio ona mamenyana na iremba matukana na makamenya ona ni gukunyita mbaru njiga atiriri kirabu legit kore wonaga andu marathie na makanywa kiria maranywa ri na ndikinyuaga ona ni njuge tawe ri andu acio ndigwikicire no makorwo mariskite te gukorwo makiendia njohi cia ibango kuu makimenyaga wega ati andu aria maroka kuu na mabitha borithi makoma magikinya kuu njohi ciendagio kundu kuhithanitie matura-ini wahota gukora ni nyumba no ndiri na kibao kiandikitwo ati ni kirabu hadi atuthie page 28 page 28
andå aingä nä maratigana kwä na ndigano nyingä må no ciumä cirarehwo nä kä nyingä andå to andå gå kä hä ngä cana na andå tarä u gakora må ndå mpoa wake nä aretwo mpoa na nä ngenaga tondå kå rä andå mandaragä ria å rä a kå rathi na mbere tarä må ndå ranjirie aretwo mpoa no mwä te mpoa permanent ati no mwite permanent inasema ni mundu waku na mundu urakinjira ha stairs ini mpoa wako akwaje ngimura niko poa ndamenyaga mpoa urorio mpoa riu mpoa ri andu apoa ri ni marathi makahitania ni marahengicana wakora mpoa na mpoa ni mahitania riu mahitania ri hena handu ha hengi horo wa kugayania indo watho ugite atiriri uko ni mukuhitania na mpoa waku na ni murahikanitie mucika ni mukugayana indo ciagire kugayanwo na kiria mundu arehire we fati kuneo kira warehire thiini wa taruka ringi ni njoe wanaguraga buroti na ringi mutumia yaku ndagwikiriirio na 10 no kuga ndiraiga ndahuthira kari huthire wakwa nigetha ndogatigatuike tonde kuhura na ndairuka ndikuhurwo mpoa wakwa ri akorwo ndananjikiririo na 10 ngiguraga buroti fulani mpoa uyu wakwa ri kana permanent twatigana ri twahitania ri na tutuike ni tukugea na taraka kana divorce ri nä ndiagire kå må nengera kä ndå no rä rä contribution yake ya rä rä ya hä ndä ä yo aranjigaga na thayå ngähota gå thå kå ma ndangähota kå mä quantify rä ta thoma according to the law hau handä kä two na blue haha handä kä two na blue maruga according to the law kå ringana na watho Karithi in case of divorce må ngä korwo nä kwagä na taraka property should be split based on each individual's contribution haya indo cianyu ciatuika nä ikågayanwo cia wapo aya rä no nginya igayanwo kå ringana na kä rä a må ndå aigä rä ire unfortunately the ability to prove indirect contribution is difficult ini taru kuga atiriri mpoa wakwa ri onako ndaheire mbia ri ni aheaga thayu hindi yo twakenete mpoa wakwa ri ni ekaga ona nona ndangĩhota gå prove riu akagairwo ki ingĩhota nja kũmenya ngũmũgaĩra kĩ tũngĩtigana na ni horo areke besides when these tasks are undertaken it does not occur to many to preserve evidence since divorce is not the picture at the moment haya arafu ri mundu ndaigaga evidence ndaigaga wira wa atiriri nda contribute ati taru muthuri wakwa ne kunjirite ni enda guthi kuona kiea ndamwikirira ngari maguta utire wira ndure na wira tondu uhoro wa ndigano ndukoragwo kioneka hindi ria muranjiriria kihiko kana hindi mukenete na nduguturia evidence kana marithiti magu maigite tingiwetirire urira mugatiganyirira mugatigana ona we ndure handu ngionania ati mbeca icio ciothe ni warihite wi wika atagiko wararihaga na bengi acha how by the way apoa ni maratindikwo riu kwina watho urarehwo bunge uretwo the marriage amendment bill 2023 which seeks to do what thoma hau iguru pio kauka ndiko na green na green the marriage amendment bill 2023 seeks to make it simpler and cost effective to divorce through mutual consent ni kwenda kurehwo watho bunge-ini uria handu ha gutira mugitwara na igoti-ini ri mukaranire na mpoa waku mukaiga wendo ni wathira handu ha guthi kwanikana na guthi kindu kiuruta kuruta na nguo igoti-ini mukahuthia ndigano mukaiguithania haha twakinya ri ni uguo umenye mukaiga ithuo wendo ni wathira na twaiguana mugathie kwi alternative dispute resolution handu ha guthira mugithii igoti-ini tondu currently mundu ngota kuheana dissolution ya marriage ni judge no judge na hau kabere gwiciria kamwiro na watho uyu utokite kana mitaratara eno ya ndigano ri gwiciria ona wapoa ni mahinyanagiriria muno waigua ati kire muthukumite mukoyana na mpoa maita meri mpoa akamenya nake mukuingira into contract agaikara nawe miaka iri mugatigana mukamba mukayana kiu agathi gwika mpoa permanent akagĩa na permanent ungi magathi makagayana ringi riu by the time munanina miaka 15 ri mpoa rest uyu ri ofici riu ni female ri kana ona male ri mpoa rest uyu ena utonga agoka taru angihikira andu atatu taru mutumia angiacaria wapo watatu ri mpoa wa mbere magane nyumba na mathukitie kindu na no agutigwo na uhoro wa kuriha ciana ri wa keri nake ri mundu cio wiko millionaire agokora millionaire riu nikio maundu macio nikio kuragia watho na tukukorwo tukiurumirira tondu ni watho uratuhutia na njira imwe kana iri ngire ketomba tukiria mundu gwitwo Karithi rero tutware break nigetha cokere na gatheti ya The Standard ni wega muno mwiroreri ni guthi na mbere na gutwirorera guko kwa Inooro rucini tukimuramura magatheti no kwa ihinda riri twariki kumuramura gatheti ya The Daily Nation tugicokereria twina mangi maingi thini wa gatheti ya Standard nitugutarire makiria ndugathiore mitambo
governor na waitress Lea peke yake. tabarĩra ya ithaga rĩene ĩrathandũka thandi. Eyo mĩtugo wĩnayo ti mĩega. Aire tumekwenda kũbundithia mĩtugo ta Lea. Sorry. Nao macambĩki matitigĩtwo na thutha. Nĩtũkenagio nĩ ithaga ona tũragia kũrĩtuka rĩ. No mwende makĩria. Why is difficult life for us? Why sweet? tondå na gä thå ngå kä rä aragia rä ona mwana wa wanu ndangä hota gå kä aria no må mene na mwĩtigĩre ndegwa mapasa ũcio nginya thura yake nyitanĩra na mafans magĩtereta megiĩ rũgano rũrũ makĩnyuaga gacai kahiũ gacamu thĩinĩ wa cai therũtherũ marenda kä mababas nĩ mena mbia hihi gũkarĩkĩrĩria atĩa koguo ũramenyire Nick hakuhĩ kũmenya mũbango waku nĩ mauwe We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. aracokia mbeca na ti nyoneki ndegwa mabesa nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio agacai ũyũ nĩ wagĩrire biũ rĩu we cambĩki mũrũmwa ithaga rĩene wĩ mũbacĩrĩre thakadĩ nĩ rĩkaga mũno tondũ ũkaga gũtara andũ ndũkanorage mũndũ ũrĩa ũngĩ oya mũndũ waku ũmwĩthambĩrie ũcoke ũmũhoere Ngai agĩe indo cia nyona na gaka ũkamenya ndoka kũnyua cai hau hanyu nĩ tũcemanie ng'enda-inĩ cia biũ sasa tũterete megiĩ rũgano rũrũ rũcamu rwa ithaga rĩene atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na toguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa imwe nginya thaa inya cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩwega mũno he message igĩrĩ ngwenda tũthome mũndũ ũgwĩtwo Karithi ya mbere rĩ he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ kũrĩ njohi fake yendagio na cuba iria original na ĩgatwarwo kĩrabu ĩkĩndĩ na cuba original ĩkabrandwo wega na ĩgatwarwo kĩrabu andũ nĩ makũmenya rĩu gũtikagĩrĩria atĩrĩrĩ njohi kũrĩa yathondekwo ndĩgĩkagwo traces na ĩgekĩrwo na mũkamenya batch ya makuma kũrĩa factory na tondũ nĩ ĩrĩhirwo excess duty rĩ ithe ndĩhotaga kũmenyeka nginya ĩrĩhirwo excess duty ĩgĩkinya ithe atĩ ona mũndũ wa KRA agĩũka rĩ nĩ ekũmenya ĩno nĩ ndĩhĩre excess duty kĩrabu ĩkĩendio ona ũguo noguo KEBS na andũ arĩa kũrora ũigĩrĩrĩki wa indo mangĩhota gũ trace kĩndũ kuma kũrĩa factory nginya kĩrabu no kĩna na gũkũ nja kĩrorũrio ndũngĩhota gũ trace na nginya mĩhũrirwo nĩ marekĩrĩra thikũ ici fake taru mũndũ wĩna batch number rĩ batch number to nĩ ndĩhĩre gwa KRA rĩ nĩ ũkũhota thika nĩ ũkũhota kũnyitithania cuba ĩno nĩ ndĩhĩre KRA koguo ĩgĩkinya ona mũndũ wa KEBS kana wa kũrora wagĩrĩru wa indo rĩ aroka ona gascanner kao harĩa counter-inĩ ageka random sampling rĩu thĩna nĩ ũyũ angĩũka kĩrabu gĩa Karithi akanya matũrio aradi ũguo aya angĩ ithuothe nĩ twerwo mekuo agwo tuma nayo tukahitha na tukahinga atiriri tariu ona guthuro nditimono ici koragwo ku thini wa matura gatagati ka kanju na aruti a wira ya kawaida ri mundu wina saluni yake mundu wina unyitaga umwe tu umwe ukinyita umwe na haria kianda kamwira ukure hau ume murango-ini ucio thimu ikorwo ihurĩtwo menjera mokite haya kau ni kamwe kau kangi ndona ka LCT debate ni aka mpoa na wapoa kau ka mpoa ri na mpoa na wapoa maitwa ikorwo nduranyita tukiga mpoa turaiga ni muthuri na mutumia riu thikũ ici andu magwĩtwo maidia uria mwetanaga ndari riu thikũ ici aretwo mpoa atiriri maundu nĩ maundu maria marahutie andu direct na kuri andu ingi muno mekihiko-ini kina kĩhĩngĩca na mangĩkora mutego-ini ũyũ ri ni ukora hari andu marahinyĩrĩrĩka
Rua ati uya ranjira twire andu aria poa na mpoa marahikania mamenye atiriri ona mwagaya na indo ici no irethira mwagaya no cia guthira shaitani ni amenyete atiriri kindu kiria ngeingĩria muno gitume wa poa mahitanie ri ni uhoro wa indo na ukagaya na indo tamenya hena mundu wetagwo macera njira atiriri ati no mufundithia vocabulary njeru wi ati mpoa na permanent ri permanent ni muthuri riu na kwĩngũretwo mtamu ndiĩ ucio ni uriku aya nĩ gatoikara tukimenyeragia andu ria kurathi na mbere tondu this is tukiti atiri tutiraikara in isolation no nginya tuikare tukihutagia maundu maria marahutia mundu imwe kwa imwe so direct ino gwiciro na mubunge oro mitindikite ri ni tindikwo gutindikwo rithu tumiakiririe mwaki nigetha andu mamenye uria maguikarania na mutaratara wa ndigano ufati kurohana ni tuthie ngatheti-ini ya The Standard ngatheti ya The Standard kiria twikiriire ni uhoro wigie Babu Owino na mundu witwo DJ Evolve no tuhe context ya cira uyu uhoro wa ira so haha uguo ingithoma iguru ri marauga an 18 page deal with DJ witnessed who recanted evidence, questions without answers, shears or deliberate negligence. All this were to play at Embakasi MP cleared of the shooting of DJ Elvo. Kogo umenye marekiri atiriri wa mbere jaji araigire ni arekereria mundu gwitwo Babu Owino na ndeguthitango ni undu wa ihitia ria tondu kurati ni urathitangitwo na ihitia ria kuratha na kuguraria uru DJ Evolve na gukorwo na mucinga kuthira mucinga uru kuthira matharaita uru haya kumbere Babu Owino ri ni maiguanire wega muno na family yaya kandi tuthie page riri page 2 and 3 na muno page 3 hari gakona-ini na hari okona-ini haha haya twabe turore hau iguru at a glance tarore kwandi kwaiguanirwo getorore maundu maigana ona maria maberegenyetwo haha marauga no one saw the saga gutire mundu wonire DJ akirathwo maonire tu DJ akomete thi ena ikironda kia rithathi haria thi no video ni yacokire kionanio ndungi tutekugweta ha tondu tutire majaji tuthuthuragia wakiri marauga police officer never secured the scene haya etagwatia borithi ri matiathire makigitira kou nigetha evidence ndigatampo number 3 marauga DNA results were never brought to court no sira no mathina ma cira ucio ni undu ungi mukirire mumirira ma DNA haya there was no scene of crime officers at the scene no andu mokaga na ADCI mokaga na makuo ma white na ma gloves na tukiria twitagwatia tuthanduku twiho gutiri mundu wekinyirie hau gutiri ti mundu wekinyirie hau ni kuratuiga kuringana na ngatheti kuratu hau next marauga an unknown police officer collected the bullet afitha borithi toekaine okire kia rithathi ire yahuthikire ire kuratuika yahuthikire kuratha DJ uyu undu ungi marauga ni riri bullet was not checked for blood stains for DNA analysis kinyamuki kia rithathi gikorogocoku kia rithathi giakorwo hau giathie gitiarorirwo kana kihutanio na DNA na kihutanio na kirorwo kana nikia kiarathite DJ gutiri undu warorirwo undu ucio ngitekirwo atiriri pistol and other exhibits were never labeled namenya pistol ikorwo kindu giaku ni exhibit ri nikiandikagwo exhibit number 1 exhibit number 2 nigetha necokere ho igoti-ini iro no nio pistol ya huthikire pistol ni ya ngania rithathi ra ithe ndegekirwo ya gikorwo ikitwo examination ballistic irehwo ihote gu connect ndu wathire na mbere wagatatu maruga atire ba ogucuke maruga the letter requesting analysis was not dated ginya irwo ritiandikitwo ginya date ya kurania uthuthurio wothe ino Kenya ituma mwathani thie na mbere macoka makauga atiriri at the investigator did not produce a certificate on the CCTV certificate ya CCTV ndiarutirwo macoka makauga the lead investigator never recorded DJ Elvo's statement umenye statement yaku niyo yanjagia cira nigetha ugatarĩria uria gwathire na mbere no gutiri mundu wa record statement ya DJ Elvo gutiri haya evidence ya hithirwo haha hothe haya tuthie page 3 hau tuone ru hau harero uria maraiguanĩire cira rateanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga merit no bado kũrĩ maũndũ maiguanĩire family na makiguanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino wa mbere maiguanĩire atirĩrĩ Babu Owino nĩwe ũkũrĩha mahũthĩro mothe ma thibitari na hĩndĩ ĩrĩa mandĩkaga agreement ĩno ya page 18 rĩ already Babu Owino nĩ arĩhĩte milioni 9 ya milioni 17 iria ciĩtĩtio Nairobi hospital haya
magicoka makiguanira atiriri ati mundu gwitwo Babu Owino gukorwo ni etikira gukita maundu ma kumuthondekera nyumba gwao na kuria gicagi na kinaki ohota kumutwara India athia thondekwo kumurugamirira maundu ma physiotherapy acupuncture na ndorothe moka kumuthondeka ni aririhaga no tathoma the last paragraph ya mwisho biu it is thus made how and executed on a without prejudice basis and without any prejudice to the offerer plea of innocence made in court in relation to change is facing in Milimani criminal case number 110. Actually ungenda kumenya uria raiga ri thoma the previous paragraph thoma ino ya toni arigire nginya ne kumugurira ngari ya Noah muthemba wa Noah arauga atiriri the other offer was to buy a Toyota Noah car to accommodate Orinda within 5 years. Orinda niwe DJ Evolve. Niwe DJ Evolve tore aburi ngire yake. Ati although they agreed on what to settle, the deal read that it is not an admission of guilt by Babu Owino. Ati dina kugurira ngari ino ati kuga ati gwikira maundu ma mothe ndawikira. Maundu ma mothe ndawikira direko to ni ndirekirio. Tone ndirekire gicajama kiria au hatire ingera nawe ni haranyitana kidogo ni kwiroke na ndukoe na yothe ni give jaji ni arorire araiga atiriri maundu mamwe ma maiguithanirie ni maundu mega no ni family yetikira na family kiwa ni eheria cira no kaingi cira wa criminal ndungieheria tondu koragwo we against the state you call we against the state Ciro ni gutiga andu aingi muno na ciuria nyingi no ni tuona mahitia maria mothe mekitwo Ciro ndwathuthuриrio ria kwagirire gwathuthuриrio oru undu tangira hote kurugama igoti-ini no kuonanirie kuronania atiriri o kuma haria kabere gicajama kehanika ri gwiciria hau noho wara waturirwo ndigwa ginya dia scene of crime dia cirirwo wara wanjiririe hau na muhandi Ciro na akimenya riu aya ona tugukinya handu gacumbiri ka ndeto eno ri igoti ri kuona hatire na wira muiganu tuthie page 4 ni gukura mundu gwitwo Karithi tatumenye icio ni horo munene kuringana ataramu a urathi wa riera ri marauga ni gukorwo na mbura ya muniko kana gukorwo na El Nino kuma mweri wa October November na December na hii extend nginya January no marauga atiriri mbura eno ri ni gukorwo ikirehe hathara nyingi no igukorwo arimi wako mabati gukorwo mehariirie tondu ya gukorwo ikirehera bururi magetha na njira nene na koguo kiuri kire nejero tufati kuyuria umuthi uyu ni riri twina mweri umwe riu turorete thini wa mbura iyo twihariirie atia good question gweci ni undu tufati gukorwo tondu hindi riu ringi twekire horo wa uria gukoretwo na matuika kuria Murang'a andu kundu makuagwo ni mai bururi tha ici ri ona gutuika mundu minister wa Iala Aridenes Arid areas araugire bururi ni wigite keheri-ini ciringi bilioni 33 gukorwo igithingicira maundu maria mangiyumiria kimeri-ini giki kia mbura eno ri tufati kuyuria kiuria kiari ni ate gwikitwo tathoma hau handikitwo haha hacoretwo gateboy uthome haria ha Highlands hau hena hoiti Highlands east of the Rift Valley haha hena hoiti nigetha tumenye gwita ikuruka tu ikuruka ringi ikuruka one hau ri tanjira guku gwitu matura maria matuhutitie mbura iranjiriria turerwo mbura kwanjia ri iregathira ri na yukorwo ihana atia kuratuika atiriri matura mariku Highland matura maya ma that is east of Rift Valley de matura maya ma Nairobi gukuga uhoro wa Nyandarua Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu Meru Tharaka Nithi na Nairobi marauga ati first to second week of October niguo mbura kwambiriria koguo we muikari wa matura macio maria maturigiceirie turario horo wa Nyandarua Nyeri Kirinyaga Embu na Meru na Murang'a na Tharaka Nithi na kwanywe Meru ni wibange tondu mbura iyo is likely to continue until ifatie kwa to continue in January koguo umenya mbura kwanjiriria mweri wa 10 kinya kia mbere kana gia keri ithi uguo nginya January na ni mbura hana atia no maruga mbura no arathire maruga atiri mbura no ri ni mbura yukorwo iri njega it is ni mbura nene magiwa good rainfall ni kwa ni mbura nene ni mbura nene na koguo riu andu a icigo ici matua region ici citu ri kana matura maya maitu ri mabati gukorwo ru makihariria na njira ciao ona okorwo matigikinyirwo ni thirikari mehariini maya to ti wega gukorerwo ni ugwati uria wa gukorereire hindi wengi no rio hau gaka niko kahinda kega taru kwarite ri gakwenja pants kana thiranga iria mwita thiranga tha ici niguo niko kahinda kare kega gakwenja thiranga kenja wega no kemikira na taru he mutaramu twari nake guku thini wa cito thu wa
mbombo he undu ngikira kanyamå ga kugiria mai mau ku evaporate kana go sip through mai-ini na ningĩ no ihinda rĩega kũrĩ thirikari gũkinyanĩria wega itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 itanya rĩa mwaka wa 2023 ona mũndũ wothe ũngĩbatara kũhanda kamũtĩ kana mũmera woyaga ihinda iraya ũngĩona atĩ mbura ĩno ĩranjĩrĩria mweri wa October ĩthiĩ ũguo nginya mweri wa January nĩ kuga ũngĩkorwo handĩte kamũngũrwa njoroge na gwaku rĩ nĩ gagũkorwo karĩ na hinya kamũira mbura ĩno ĩthire tũgĩthiĩ page 7 icio tũtigũcokera icio cikwĩrĩtwo cia ũhoro wa Kenya kwanza nĩtũkugĩte data commissioner kana ũkorwo rũmĩrĩire maũndũ maitũ megiĩ ũhoro wa maũndũ maitũ ndeta itũ etagwo Immaculate Kasait arathira igoti nĩ aracikinyĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩgie ũhoro wa Information and Innovation Committee ĩrĩa kumana na andũ kuoyi mone ni mone ici cia ritho twega na kĩũma kĩa ritho twamũrĩkithagia ũguo na information itũ ĩgathiĩ rĩ mekire magĩka ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa mokire gwatuĩka ũhoro ũcio na bũrũri ndwamenyaga kũratuĩka atĩrĩrĩ foreign company ĩkĩingĩra Kenya no nginya ĩkorwo yandĩkithĩtio no kwĩ mũndũ ũngĩ wahũthĩria kambuni yake ya tene yandĩkithĩtio tene ta cryptocurrency nĩo mahũthĩrire kũratuĩka atĩrĩrĩ the members of parliament have faulted data commissioner Immaculate Kasait for registering and controversial cryptocurrency Worldcoin tondũ agire gũka gwĩka maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya especially we foreigner ũtarĩ na mawatho ũtarĩ na marũa makwa na we ndũngĩheo marũa magire kũheo a native first kũratuĩka ma MP kana abunge drawn from the National Assembly ad hoc committee of the inquiry into the Worldcoin controversy wondered how the data commissioner could have certified the entity to mine biometric data from Kenyans despite not being registered in the country. Registered data company yago ku bũrũri-inĩ wa Kenya. No menya andũ acio na mahũthagĩra nginya kũndũ gwa thirikari KICC gũtabania mĩhang'o ĩno na kambuni ici itanyihĩire iria igenda kwa 17 igakorwo cirĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio andũ matakũbũrũri ũtakũmenya nĩ ũgwati mũnene nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kũmakania na nĩ ũhoro ũrarigithia kaigũ ngĩthia atĩa tũrorete kana he ũndũ tũngĩkorwo twariganĩrwo ũngĩkorwo ũrĩ mũritũ mũno ori ngwendaga ũrũgame page 14 nĩgetha ngũtarĩrie nĩgũkwĩrĩte nĩgũkwĩra ciĩgiĩ ũhoro wa mathirĩ marĩa mekuo ma cukari how kianda bitter reality of neglected sugar industry amidst political pledges kũratuĩka atĩrĩrĩ thirikari ikoretwo ikĩhĩtũka kuma ya Moi ya Kenyatta na mũno ya Kibaki na ya Kenya na ya Uhuru nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra siasa kana ikĩhũthĩra inyamũ cia cukari gwĩtongia gĩsiasa gwĩtongia kĩũteti tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ successive governments starting from the late President Mwai Kibaki, former President Uhuru Kenyatta and now William Ruto have promised to revive the sugar sector. Makoretwo makiona mekonina ngũĩ iria ikoretwo kĩrĩa kana thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagia rũhonge rwa cukari. O mũndũ aingĩra wathani-inĩ mũndũ ũhĩgĩrĩirie ũhoro wa cukari na no nyende kũmũcaria mũndũ ũhĩgĩrĩirie cukari nĩgetha twarie ũhoro wa kuma outgrower kuma mũrĩmi wa kĩgwa gĩa cukari nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩendio na wĩkorwo shelf-inĩ rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ tũgũtarĩirie kĩrĩa kĩarehire thĩna kĩrĩa kĩratũmire andũ merwo mena option ithatũ nĩ president na araigire ndeko apologize by the way na araugire nĩ arekĩrire ũhoro wega mũno ũnyitwo na njĩra njega araugire gũtirĩ mũndũ ndĩrarutĩra mũkana no mũrũgamo wakwa no ũrĩa korwo we nĩ ũramenya nĩ wĩna ungumania ũyũ nĩ either wĩke atĩa ũthiĩ igoti-inĩ na nĩ tuona kĩrĩa kĩratũmire andũ nĩ ndakwĩra kĩrĩa kĩratũmire matwarane igoti-inĩ na nĩ brothers igĩrĩ rĩu thirikari ĩraiga atĩ kũgerera president ariũ erĩ a nyina matingĩtũma nĩo megũkua mĩgwate bũrũri wa Kenya kana bũrũri wa Mumias wothe naguo wĩ mũnene kana mwena ũcio wa mwena wa rũgũrũ wa bũrũri kũrĩa cukari ũkoragwo arĩ wĩra mũnene mũno kana ũkoragwo arĩ kĩndũ kĩnene mũno kĩgiĩ ũhoro wa kitega uchumi ndio ngĩmĩta kitega uchumi kana kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire ũtonga wa gĩcigo kĩu na kuona ona andũ aingĩ mũno a gĩcigo kĩu rĩ kana gĩcigo kĩu makoragwo merĩgĩrĩire kambuni ĩno koguo president arauga gũtingĩtuĩka tũgũtũra tugaga ũtongoria thutha wa ũtongoria rĩu nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya ngwĩciria ũhoro ũcio ithe tarĩu kũratuĩka kwĩna thirĩ wa ciringi bilioni 117 bilioni 117 kwanja mũndũ wendekithĩtie atĩrĩ ngũtinie hanini na tĩgũkũria ndakũria mũgambo Mumias rĩ ĩgwatikire ĩna thirĩ wa ciringi rĩrĩ gwatikire ĩna thirĩ wa ciringi nĩgetha ĩtuĩke atĩ no ĩtuĩkire insolvent gwatikire ĩna thirĩ kana thirĩ ũrĩa ĩnaguo rĩ ona indo ciothe ingĩendio rĩ citingĩiganana yaani gwatikira ina thirĩ wa 17 billion na thirĩ wayo ni wa 31 billion yani indo ciao cingendio ri citingĩrĩha thirĩ rĩu he mũndũ wendekithagia ĩthire piũ
ituike insolvent kana ethire piu niguo niguo gukire njira ya thirikari kiuga atiriri we can try to put it under receivership niguo gukire rao cio kagita bidders ara magenda police company iyo mali zithio uria woire nini thitue wa Uganda uyu wa Kenya muru wa nyina ithitue wathire igotini rikio president ariga inyweherai inyuothe ndikwenda ona mundu wina cira onau imweheria macira na inyuothe muinuke tucarie uria tungihota guthondeka kiganda giki gia cukari na thirikari ni iraraniria na arimi na abunge mamenye uria mbeca cikuoneka ciriho twanjia fresh mari hamathire twambia fresh ina no guingiuga oica jamii cia cukari ta uria uragweta ri ikoretwo ikihuthika utongoria thutha wa utongoria no guo thina uria wagomeire nginya kahua na macani njoroge gatu turikiriirie wona kaundu gatigarite unjire wona kaundu twarugirira unjire thiete mathaa maitu ni guthira marathira nigetha umuthi ngukorwo ngithi kuria kaunti-ini ya Laikipia twaria na mundu ugwitwo Senator John Kinyua tuthiete ndona mathabu nimo maingi guku ndona hena warora page 32 ri ndona makihoro wa flooding power outrage as Andarian hits ayo ni maundu ma tigoko gwitu tuthiete nitukwenda muno njoroge na uhoro ucio wa mubunge ucio utemanitie bill iyo ya mpoa na uhoro wa kugayana indo nitukubatara tumwethe tone ubatara ukiambia tuthathaurire wega nigetha twikure mohoro-ini ri tuhote gukorwo turi na information ire yagirire igi uhoro ucio tuhota kwina maundu maingi ngathiti-ini ino no ahotania mahenya magikungwira bũrũri wa Kenya by the way urokire na uracokire muci na ngoga cigana 10 igatũ thahabu ithatu cirari thahabu na kuringana riboti kuria twikani turapafomire wega ugiringithania na uria twekire Oregon kuria America no kuringana na uria twikoretwo tugika mahenya maya ri twirukana thahabu kuma 7 7 tondu thahabu ya steeplechase tutinoya icio ni igiri na turaga ya atumia na anake na ya arume ya 1500 meters na ya 800 meters ya arume icio turakoragwo tukia na ya marathon na 10,000 turoyaga ma silver maigana ona turacoka na migathe ya 10 na kindu turaragia oro wa 20 koguo ritere ni twacoka thi hanini no tungiringithania na uria turekite mahenya mathe yothe mangi mathe yothe marari kuria Oregon mucini wa America niguo ai ni turageririe turashuhirie kidogo nditari turageririo kiringithania na last year no previous records turari twikite urupio okay he mundu anjira atiriri tuko hapa na permanent wangu Gladys no watura le tona itherwa kwa Monica Karebangiza ndira turekire permanent ni female permanent tutuge guo ri ndu kugaru permanent riu ndi mpoa riu eno agwite mpoa no nayo gakiwa ni permanent mpoa rekege na meri mpoa mtamu mpoa mtamu Dr. Kamugala neti aranjira ngai tuhe turikirie ngai atuhe mbura irio cingihe my fellow farmers weke majembe tayari andu moe macembe tuthie mugunda andu maige macembe tayari nigetha marike migunda-ini kindu kingi thirikari kwenda yike ni ndona ni raiga mbeca cia kugitira cia mitigation ni undu wa maundu maria mangiumirana na mbura ya muniko makire kuria no igwa mirina miranga kuria ukoragwo na matuika niguo tuhe tuthomere andu maigana ona haha ndona wa mbere ni message ya gatini uraingira haha ya mbere haya ajira hi looking sober very smart say hi to Njoroge to namesake Njoroge Githenji ndageithika wakithika sinde ndakire hathire haha hena muthuri witagwo Kamore onake ruga mmechambua vilivyo mwalimu Jago ni arajira teaching and non-teaching staffs kuma kuria marira ni makugeithia muno marugora na thire wa guthi kuria na mundu ungi witagwo Ken wa kuma kuria ugo Kigumo onake arakwira no ararumira wega muno hena Ngugi wa Ajib hena Uticas o kuma county 021 aruga geithia Njoroge wa Githenji Saimo Jogo aruga ungi mwitite haha nagitaririo horo wigi mathina maria maragomera ne irafu he babanjao ni akugeithia he madam itagwo Maginjomo twathoma nake onake akwira munaka vizuri sana happy for you ni wagithio ni mundu ungi witagwo Mwangi wa Ruto aruga kuma Kirigiti ya gutamburite wega muno na muthuri wa Karate kuma kuria Muranga oro hamwe na mundu ugwitwo Mugendi wa Thika aruga ni akwi biu oro hamwe na muthuri witagwo Ken wa Kenyaite na muthuri witagwo Gicira ni chairman wa twarithia anduthi na mari na kikomano kuria Mumbatha muthenya wa Saturday koguo ni magathi kwariria maundu matiganite muthi turi na jeshi ya nduthi matura-ini muthi ni gukorwo kirora matura-ini ni undu wa rugano ni undu wa ngano cia nduthi ni undu wa ngano cia nduthi umuthi niki kingi murarora kuria mwena kuria muthondekagira mohoro mundu witwo umuthi itukorwo tukirora rugano rwa bata muno tukirumirira rwigie andu aria maikaraga Nairobi Njoroge ni wi haria gatagati ka muci munene wa Nairobi CBD ni kuria andu makomborete ku we ukiuga ukaga wira Nairobi kuri mundu umaga Nairobi agathi wira na nja haja
mundu ucio aikaraga kou aria kou ciana ciakereragira kou riu twina athuri maikarite makiria ma miaka 30 na 40 Nairobi theinie acio nio matigagwo mari Nairobi turayo rikire kia riri Nairobi ri itigagwo nau Aya toinuka aya turarumirira tukurora kuria mutongori wa bururi ya gwikorwo athie tukurora horo wigie mama Mathi Wangara igoti umuthi nira githie twakirumania na cira wake igoti ni wigie horo wa dawa cia kulefia na mangi maingi maria magukorwo makiyumiria muthenya wa umuthi kiria mundu wikana kwirorera Inooro hwaini na Inooro thaa 3 Inooro kuma Inooro in fact ni kuma thaa 5 tuthie uguo nginya thaa 1 thaa 2 na thaa 3 mutongoria wetu ni munene witu haria Patrick Rukwaro na Helen Maina tukire nake haria na ndiki othe ya mohoro akaro Kinyugo twibangite wega muno gutigirira ati mohoro ni magukinya na njira ire igwete asante turekeria hau getha coka twaririria maundu megi horo wote tino tongoria thengi muno ndo agwitikira ndamwita ni mwitikagira guka na ninganyiha muno Njoroge ni kanyaka uohete ni njigua ni ndiroka kumuramura magatheti ngauma kiroko tene jamwita na ambiriria Kiambu Road make sure ndi hana ni nganaga ni kanyaka re muheaga ona eroreri aitu gukorwo magiturumirira imwe kwemo nitucokagia ngatho eroreri gukorwo muri hamwe na ithui thengio muno asante tuma na mundu gwitwo Karithi Julius Karithi wa Munene ni mwandiki wa mohoro na no producer wa news kuria mwena wa newsroom na tukumuramuraga magatheti thutha kaida gatari kura tondenda twambe tuikiria tuko tugithi kuria county ya Laikipia na county ya Laikipia tugucemania na senator wa Laikipia gwitwo John Kenywa tukirora horo wa uteti no tongoria na ndona kwina kindu kireto kana kindu kira proposal kireto Senate fund na tuko tukiariria maundu ta macio na mangi maingi ndugikare haraya ndumira kiuria otene na baito SMS ni 2 inya tugucoka thutha kaida gatari kuraya